Tugakena muno makiria ni kunyitanira Thuyu ari tariki 10 mweri wa Mugaa ni muthi wa tugacokia ngatho ni unyitaniri waku na ithui hwaini uyu wa umuthi tukumenyithio ria bururi wa Gitindia muthenya wa umuthi na tugakihoka wi mwega na wi muhoro haria hothe ukiri tutikirie tombe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Tulikuwa na candidates 1370 wanaomba kura katika viti mbalimbali katika counties zetu 20. President William Ruto gutongoria arumiriria kiama kia UDA guthura atongoria kiama giki matura-ini akiuga aria magathurwo iturwa-ini itiganite ni maguteithiriria thirikari yake gukinyaniria maundu maria erire a Kenya. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na murunawe wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kuga no meguthie na mbere na kunyitana na ni mekuiguithaniria uria ukahuranira giturwa kia president ihinda ria kinyanira. Na arutwo aciari ona arutani a thukuru ngurani guku bururi-ini uthie na mbere gukungwira maumirira mega ma kigeranio gia KCSE maria maranirirwo muthenya wa ira ni minister wa githomo. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciiko. Mihinga itiganite ni gumeire ithurano cia maabitha eru a kiama kia UDA ceceni ni itiganite cia wikiria wa kura thiini wa county 20 iri gutabanagirio ithurano ici ta namba nini ya memba kiama giki aria meyumiririe kunyita itemi ithurano-ini ici kwaga maritwa ma amwe aria marari ahuraniri a iturwa itiganite ithurano-ini ici hamwe na mangi maingi. Ona kuri uguo mutongoria wa bururi William Ruto uria noe mutongoria wa kiama kia UDA akurokete kiroko gia tene ceceni-ini ya thukuru wa muthingi wa Koilel kuria atugiririe aria meyumiririe kunyita itemi ithurano-ini ici undumwe na kiuga ciama cia kiuteti inyitaga itemi nene muno hari ukuria wa bururi. Muigana wa kaunti 20 gitaro-ini gia gatagati wa bururi Rift Valley na igere cia Western ni nyitire itemi hari ithurano cia kiama kia UDA iri tabanirio muthi hari itanya-ini ria guthura maabitha 20 a kiama giki ceceni-ini ciothe cia wikiria wa kura. Ona kuri uguo ithurano ici ni igomeirwo ni mihinga itiganite ta unyihu wa namba ya andu aria meyumiririe kunyita itemi ithurano-ini ici. Kaunti-ini ya Kiambu atongoria makiruta kiama mahitiene kwa gutabania mathomo maiganu kuri amemba kiama giki. Noguo gitumi kia namba nini ya andu aria meyumiririe kunyita itemi ithurano-ini icio na gutuika icigo-ini ingi cia Kiambu amemba kiama giki ni meyumiririe na njira nene. Kumana twathondekire kiama gitu andu makoretwo me maofici-ini makoretwo mario ma haria national level na andu acio makoretwo me interim kana kunyitirira gwa kahinda na kwa hivyo ihinda ni kinyite ria kuga atiri mwananchi ni athure mundu kuma haria thi na nigetha andu aria meguthurwo ni mwananchi tukorwo tugitwara noguo na tuguthurana twarikia haha tuthie ward tuthie constituency nya tucagure riu viongozi aria megutongoria kitaifa kana thiini wa bururi. Andu a guku kindu kiria marenda maendeleo marenda gukorwo thirikari-ini marenda matarwo me thiini wa thirikari marenda kiria kiragayanwo bururi uyu makorwo mari amwe aria maragairwo na nikio marenda guikara thiini wa thirikari. Na kwa kaunti-ini ya Nyandarua amemba kiama kia UDA mwena wa Kibibiri ni mendekithitie ithurano ici icokerwo weru thutha wa aria mekurugamaga iturwa ngurani cia kiama giki kwaga maritwa mao list-ini aria meguthuragwo. Guku maugite ni undu wa kihando kuhuthira mbeca ciao kwiyandikithia na gwika kampeni no muthenya wa githurano maritwa mao makaga. Ritwa ria mundu ugwitwo muciri tonetwo uka kumuthura ndariho arafu maritwa mangi tugakora ni maingi ugakora ringi mundu umwe ni warathurwo ugakora ria kuritiho no ni ria kwa ni ngoria na ndathura na uhoro wa guthurana mundu tone digital na ndagika ithano ciuma nyingi ithika ni githurano kiu gicokerwo giothe candidate makorwo mekuo
na gĩkwo mobilization ũrĩa kwagĩrĩire andũ merwo uchaguzi nĩ ũgekwo rĩngĩ. No na kũrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ arokire gũikia kura yake ceceni-inĩ ya thukuru wa mũthingi wa Koidel, kũrĩa atũgĩririe amemba arĩa mekwĩyumĩrĩtie kũnyita itemi ithurano-inĩ icio akiuga ciama cia kĩũteti nĩ cia bata mũnene harĩ ũkũria wa bũrũri, kuona nĩcio ithugundaga mĩbango yothe ya thirikari ona mbere ya yũmbĩtwo. Chama ndio inatengeneza sera, na ile sera chama inatengeneza ndio inatumiwa kuendesha serikali. So chama ndio inaendesha serikali, kwa sababu ile mpango ya bottom up tulianza hapa mashinani na watu wa chama. Kaunti-inĩ ya Embu mũikarĩri gĩtĩ wa UDA Cecily Mbarire nĩ ateanĩirie mũhuhu atĩ ngumo ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhererekera, akiuga ũcio nĩ mwĩro wa ngoro ũkoretwo ũgĩtheremio nĩ atongoria mwena wa mũng'ethanĩro kuona UDA ĩthiĩte na mbere kũgĩa na hinya ona makĩria, gũkũ akĩgweta ũhotani wao gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mbere no takĩonereria. Kĩama kĩa UDA gĩtingĩkua Mount Kenya korwo nĩ gĩakuire kindi tũtingĩacindirwo mbere North. Umuthi andu aya onthe mayatha maukite kuvanga laini mathure officials ao mangiauma kwaga kora to yakuo riu niyo UDA kugia vinya kwi mbere no andu akoretwo raini-inĩ kuma thaa 3 cia kiroko, koguo nĩ ndĩramacokeria ngatho mũno, na warora nĩ ndakena nĩ andũ makoragwo makĩaria na kũunja makauga anga nĩ gwathire. Nĩ tũrenda gũcokia kĩama gitũ, na kĩama gitũ tũrauga tũtingĩgĩte nĩ ũndũ nĩ ithuĩ twagĩthondekire. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩthire na mbere icigo-inĩ ingĩ iria ikũnyitaga itemi ithurano-inĩ ici ta kaunti ya Nyeri, kũrĩa ambunge wa Mbogo Wainaina wa Othaya na Mũru nawe wa Mathira Eric wa Mũmbi maugĩte tabarĩra cia ũtambia wa thitima, kũrũgamia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na mangĩ nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere nĩguo kũhingĩria aikari ciĩranĩro ciao. Kuonania kũrĩa andũ acio maumĩra nĩ kuonania nĩ marutĩrwo wĩra. Ũguo kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩ ngia tũkuongerera ngia nene ya kũruta wĩra makĩria nĩguo andũ makene makĩria, na nĩkĩo tũraugire haha turauga atĩ kĩrĩa gĩgatũma ithuĩ tũthiĩ rĩrĩa tũgakinya kũria wĩra mũndũ akaigĩrĩra kandi yake wĩra igũrũ wĩra ũrutĩire Wanjikũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Arutwo, aciari hamwe na arutani a thukuru ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE marĩa maranĩrirwo mũthenya wa ira. Wandĩki witũ Ngina wa Wandurwa nĩ aramũrĩka imwe cia thukuru iria ciandĩkithĩtie maumĩrĩra mega na ũrĩa maumĩrĩra maya mathiĩte na mbere na gũkũngũĩrwo. Muthenya umwe thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kwanĩrĩrwo, arutwo, aciari na arutani no mathiĩte na mbere gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩkĩ. Thukuru wa anake wa Murang'a High nĩ kũmwe gwa kũrĩa arutwo mekĩte wega, maumĩrĩra maya magĩcanjamũra arutwo ona arutani na njĩra nene. The grades were as follows: A plain 88, A minus 155, B plus 133. Kemi otaishi ikiugwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũgoiri arĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega. Wanafunzi 13 samahani waliweza kupata alama ya A. Vile vile kuna wanafunzi 88 walioweza kupata alama ya A hasi A-. Kaunti-inĩ ya Naikuru, thukuru wa Moi Kabarak nĩ kũmwe gwa kũrĩa arutwo mahĩtũkĩte wega. Thukuru ũyũ ũkĩandĩkithia arutwo 88 arĩa megwatĩire grade ya A na angĩ 150 makĩgwatĩra grade ya A-. I managed to get an A- of 74 points, which I really thank God. What I can say is I really like to thank my friends who we really supported each other. First of all, by the grace of God, I'd like to thank him. I'd like to thank him as he has helped me so far. We are so grateful to our mighty God for giving us such excellent results. We had a very, very strong group of students, very committed and hardworking.
Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati thukuru-inĩ wa imwana wa Anesta gĩkenono ta gĩkĩ kũrĩa arutwo arimũ hamwe na aciari marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra maya. Ngugi from Anesta, a minus 78 points, and I want to pursue data science Strathmore. Ciari twĩtĩkĩre grade iria ciana cinacio tondũ mwana wothe kũringana na especially gina arĩa maumĩte haha tumahete skills ambayo cigumateithia gũthiĩ na mbere on after form 4. Maũndũ ti ngũrani thukuru-inĩ wa airĩtu wa Shiners. We are very happy because of good results. Yes. Owing to the hard work of all our students. Yes. And the support given. Yes. By the parents and even by the management. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thukuru wa airĩtu wa Kabare nĩ wandĩkithĩtie maumĩrĩra mega kũrĩa arutwo atandatũ megwatĩire grade ya A na kũhotithia thukuru ũyũ kwambatĩria mini grade ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Our girls managed a mean score of 8.926, a great improvement from the 2024 results, which were at 8.609, an improvement of 0.317. Harĩ arutwo 378 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2025, 305 nĩ mekũingĩra thukuru-inĩ cia university. We managed 6 clean A's, 54 A minuses, 88 B pluses, 92 B's, 65 B minuses, 49 C pluses. Thukuru ingĩ iria ciandĩkithĩtie maumĩrĩra mega nĩ hamwe na Alliance Boys, Kisumu Boys, thukuru wa airĩtu wa Mama Ngina mwena wa Mombatha hamwe na ingĩ. And I've managed to score an A in my KCSE. All thanks to Allah for giving me an opportunity to study in such a prestigious school. Scored 79 points, an A minus in my KCSE. I'd like to thank God for the results I've got, and my parents as well as the teachers who guided me throughout the journey. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Waduro. Riboti yoho nĩyo tũgũikĩria nayo thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This new year, StarTimes keeps you home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi una kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Arutwo arĩa matarĩkĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku rĩu nĩ morĩtio kwaga gũkua ngoro na gwĩtĩkĩra gwĩka kothi cia moko na iria igwetetwo ta kĩguni kĩnene makĩria rĩrĩ thoko ya mawĩra ĩthiĩte na mbere na gũkundera. Father Thomas Ogutu kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Don Bosco mwena wa Embu nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga thoko ya mawĩra rĩu ĩrabatarania mũndũ gũkorwo na ũgĩ wa kwĩka
gwikira maundu na moko. Mwandiki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thutha wa maumĩrĩra ma igeranio cia KCSE kũrekererio na arutwo kũmenya ũrĩa marekĩte, maitho mothe rĩu merekeirio kũrĩ arutwo megũkorwo makĩrora na kothi iria megũkorwo magĩka iria ikũmahe mwerekera mwega makĩria wa mĩtũrĩre yao. Na kuona ti arutwo othe marekĩte wega igeranio-inĩ cia KCSE cia mwaka wa 2025, arutwo nĩ moritio gwĩtĩkĩra gwĩka kothi cia moko iria igwetetwo ta cia mwanya makĩria gũka nĩ kũmateithia mũtũrĩre-inĩ. In metalwork we were with a mean of 10.14. In woodwork, we are also mean of 10.1, and in computer with a mean of 7. These are the courses which we are looking forward towards the CBE, and I've had some interviews of the students, learners for grade 10, and as per now we are 50 plus learners who are seeking permission and admission into school for those courses. Father Thomas Ogutu kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Don Bosco mwena wa Embu ahinyĩrĩirie kothi cia moko nĩ cirarĩ thoko-inĩ ya mawĩra, amu thoko-inĩ gũkoretwo gũgĩbatarania mũndũ wĩna ũgĩ wa gwĩkĩra maũndũ na moko. Not all learners are gifted in these academics. God has gifted differently. So learners can take good work, metal work, electrical, motor vehicle, building and construction, and helps them to do well. In fact, I want to say that last year we had one student. He got a B- as a mini grade, but he sought to do metalwork. So he's in a technical college to do metalwork and become instructor to teach later on. So those skills, they help those who are not gifted in the sciences, in the languages, and that subjects which lead us to white collar jobs. Arĩtio thutha wa thukuru kwandĩkithia maumĩrĩra mega mathomo-inĩ ma kũhũthĩra moko gwĩka maũndũ ta gwaka na mbaũ, gũcinĩrĩra hamwe na mathomo mangĩ. Or those who go for the white collar jobs, the market is competitive. They are scrambling for a market which is as a pool of people. But those who are doing technical skills, they get employed, and if they don't, they have self-employment. Maya mahanĩkĩte rĩ mathukuru mathiĩte na mbere na gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE. Thukuru wa airĩtu wa Pioneer ũkĩandĩkithia maumĩrĩra mega makĩria mwaka-inĩ ũyũ. Out of 105, ciana 80 na erĩ nĩ matuĩkĩte agũkũgĩa the grade of C+ na igũrũ, and our best being an A plane. Na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhotani ta ũcio. Mean score twĩna 7.82, having broken the record ya 2019 ĩrĩa twagĩte 7.8. Harĩ arutwo 105, arutwo 82 nĩ marahotire kũiyũkia grade cia gũthiĩ university. Mũrutani mũnene Margaret Kongo agĩkũngũĩra maumĩrĩra maya na kuuga arutwo nĩ maronanirio camba ũhotani ũrĩa oho ũgiritanĩtio na ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe gĩthomo-inĩ. Mũno mũno nĩ Ngai na support ya director Dr. Munga, support ya arutani na aciari ao, arutani na ciana na aciari a ciana ici. Njokerie ngatho principal witũ Madam Kongo, deputy witũ Mr. Kuria o hamwe na dean na arutani, na njoke njuge arutwo aitũ mararĩ na itĩo kũrĩ ithuĩ arutani, kũrĩ aciari ao, na nĩkĩo mahotete kũrũmĩrĩra kĩo kĩao gũkorwo magĩtũkinyanĩria ũhotani ũyũ witũ wa mwaka wa 2025. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri matiganĩte kĩama-inĩ kĩa arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtinakinyanĩra ta ũrĩa gũkwagĩrĩire thutha wa maũndũ matiganĩte kwaga gũkinyanĩra ũrĩa gũkwĩrĩgĩrĩirwo. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩra kwa gĩthurano gĩkĩ nĩ hamwe na wagi wa indo cia kũhũthĩka gũkinyanĩria gĩthurano gĩkĩ, hamwe na gũcerithĩrio kwa indo cia gĩthurano. Batarwa Mwangi na riboti ĩno. Nĩ magana ma arutani rungu rwa kamĩtĩ ya arutani ya KUPPET arĩa mekinyĩtie mwena wa kĩrĩma Mbogothĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũtabania ithurano cia arũgamĩrĩri yao kaunti-inĩ no. Ona thengia wa raini nene kwarwo nĩ arutani aya na ũcuki wa kura gũthiĩ na mbere, mĩhang'o ĩno na kinyanĩro rĩa kwagĩrĩire kuona indo cia kũhũthĩka gũikia kura ikinyĩrĩire njerere, naguo mĩhang'o ĩno yaga ũkinyanĩru. Gĩagĩrĩirwo kwambĩrĩria thaa 1:30, no nginya thaa 3:30 the returning officer ndagũkinyĩte,
koguo na warimu makinya na gwakorwo gutire na order niguo yambia gutirĩ na order riu nginya abanga wĩra riu thaa ici arimũ mambie kũgĩa na aji ya kwenda kuinuka na ni maraheana push ya kwenda kuinuka. Ona maabitha guteithĩrĩria gukinyanĩria wikia wa kura no mekinyirie macereirwo ũndũ ũrĩa ũng'ũrĩkirie arutani na ahũranĩri iturwa ici kũrĩa ningĩ kũgĩire na njĩkwanĩro cia ungumania na kũhũthĩka kwa mahaki harĩ mũtaratara ũyũ. No kĩaya gũkorwo kĩna uma na waragania tondũ andũ amwe maraingĩra ũrĩa tũreranĩte wega nĩ tũgwĩka verification. The point of verification ni cenjetie ti harĩa gũtũrũgĩte gate-inĩ andũ nĩ maingĩrire nĩ pushire gate maingĩra thĩinĩ koguo verification nĩ ĩrakorwo ĩna thĩna mũingĩ mũno koguo arĩa me thĩinĩ amwe ti arimũ. Arimũ othe nĩ 8,000 na kĩndũ 400 na nĩ tũramenya arimũ mena wendo mũno. Kiambu gũtirĩ gwakorwo na gĩthurano rĩngĩ rĩ nĩ rita rĩa mbere gĩthurano kĩrekwo thĩinĩ wa Kiambu na arimũ nĩ akenu mũno koguo nikio mumirite na njira nene uguo urona no tutirakenerera venue ĩrĩa ĩrarehirwo gũkũ nĩ tondũ nĩ ratũrirwo kũndũ kũraihu mũno kũ nĩ ratũheire logistics cia transport kũrĩa makĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ arutani makĩria ahũranĩri iturwa itiganĩte nĩ matarĩirie bata wa ũkinyanĩru wa ithurano ici kuona nĩ ikũhũthĩka na njĩra nene gũkinyia mateta ma bata ma arutani kaunti-inĩ ĩno. Tarĩ ũhoro wa maũndũ ma gĩthomo, ũhoro wa maũndũ ma health, ũhoro wa mĩcara ma nĩ maũndũ makoretwo makĩhinyĩrĩria arimũ mũno na niĩ ndĩ executive secretary wa Kiambu nĩ ngũhota gũkorwo ngĩrĩrora maũndũ mau. Onokorwo gĩthurano no gĩkorwo off no tũkaumĩra o kũrĩa gĩgatwarwo no tũkaumĩra gũcagũrana na tũgĩe atongoria ega marĩ cagũraga kũrĩa gĩthurano gĩgĩkwo kũndũ kwega. Hadi Kameme TV retũrakwo nĩ Bataru wa Mwangi. Tucenjie oro hanini tuingire iharo-inĩ citu na kĩrabu kĩa Murang'a Seal nĩ kĩambatĩrĩire nginyanagia namba 8 mũrũgamo-inĩ wa ligi ya SportPesa thutha wa kwandĩkithio hotani wa bao 2-0 magĩthaka na Mathare United kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex thĩinĩ wa imwe cia ngucanio 3 cia ligi ĩno iria ithakirwo mũthĩ iharo-inĩ itiganĩte na toria Ng'ang'a wa Nyokabi atũharĩirie ngucanio ici nĩ igũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ ngucanio 4 igĩtanywo gũkorwo igithakwo. Naipata Polo Sama pembeni. Bao ya mbere ya Murang'a Seal ikunikirwo dakika-inĩ ya 29 nĩ Victor Haki na bao ya kerĩ na ya gũteithia timu ĩno kũmatha pointi ciothe 3 yakunĩkwo dakika-inĩ cia mũthia nĩ Jackson Imbiaka. Victor Haki akwanyi Ohotani wa ũmũthĩ uma wa gatano kĩmera-inĩ gĩkĩ wa imwana cia Osborne Monday iria rĩu imathĩte pointi 21 thutha wa ngucanio 15. Naweza sema nimeridhika na vijana vile wamecheza ingawaje bado hiyo break tulichukua imefanya vijana wakarudi chini kidogo but we are still building up and like I said earlier it's coming. Sharpness iko ni vile tu tumeanza game tukiwa down kidogo na which ulipata Mathare walikuwa nakuja wengi sana kwa midfield na tulikuwa 5 against 4 all the time of which tumekuja tukaiget second half na tumeweza kupata hizo nafasi na tumeweza kuzitumia. Ngucanio game muthenya wa ũmũthĩ APS Bomet mumire kabati ya bao 1-1 na Mara Sugar gũkũ nao Bandari makiuma thutha na bao 1 na kwandĩkithia ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys ngucanio-inĩ ĩrĩa yuma kaunti-inĩ ya Mombatha. Ngucanio 4 nĩcio igathakwo mũthenya wa rũciũ iharo-inĩ itiganĩte. Ngucanio nene gĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Gusii Stadium gatagatĩ ga kĩrabu gĩa Shabana Tore Bobe makinyĩte ũgeni kĩrabu gĩa Kogalo Gor Mahia. Ngucanio-inĩ ingĩ mũthenya wa rũciũ kĩrabu kĩa Nairobi United magacemania na ahotani a ligi ĩno mwaka wa 2011 kĩrabu kĩa Ulinzi Stars. Tusker macemania na atongoria a ligi ĩno kĩrabu kĩa AFC Leopards kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Nayo ngucanio ya mũthia rũciũ kĩrabu gĩa Posta Rangers makorwo magĩthima na Icoka na kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks. Ndĩ-inĩ hametha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Nyokabi nĩ riboti yo kuma iharo-inĩ citũ nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo kana kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ gũtambũrũkĩrie mangĩ maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro na cihanda thaa 3 cia hwainĩ. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na hwainĩ mũhoreru.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wewe wĩna kĩrathimo